Wakati mashine zinaanza ku Nĩ ndeto yokire ĩrĩ ya gũkenererwo thikũ 5 hĩtũku, mũtongoria wa bũrũri akĩrugũria waki wa barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũthiĩ James Gĩcũrũ mwena wa Westlands, igũrũ rĩa kũnina mũthĩanĩro wa ngari barabara-inĩ ya Mombasa Road na makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. No thutha wa riboti kumbũka atĩ barabara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkanĩria kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, Akenya nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene rũrenda-inĩ rwa Twitter gũkũmithia ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa mũtigairĩ Wangari Maathai yambĩkĩte ya gũthaitĩra kĩharo gĩkĩ. Watu walitengewa tangu miaka ya ukoloni, sasa ikawa nini, ikawa ni pahali pa kupumzika. Kwa hivyo sasa ikiwa ni maneno ya kujenga mabarabara, wangetafuta mahali pengine, lakini sio sehemu kama hii. Kwa wengine itakuwa ni sawa kwa matajiri, lakini kwa watu wengine kama sisi tuko chini itakuwa imetuumiza sana kibiashara. Thĩinĩ wa mĩaka 2 ũthaka na ũkengu wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũkora to ũtarũĩrĩirwo. Waki wa barabara ĩrĩa ĩrauma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũthiĩ Westlands warĩka. Hathara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtũngio arĩa marĩ njĩra-inĩ ya barabara-inĩ ĩno nĩyo nene, amu ica ikuhĩ bũrũri waya kwĩyonera kũmomorwo kwa manyũmba manene ta Next Gen Mall, mathukuru ma mũthingi, ũndũ ũmwe na ihoero rĩa kanitha wa Gathoreki rĩa St Paul's University Chapel. No kũringana na Samuel Wainaina ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, kũmomorwo kwa mamwe ma mawĩra nĩguo waki wa barabara ĩno ũtabanio ũgũkorwo arĩ ũguni kũrĩ Akenya, amu ũyũ nĩ ũndũ bũrũri ũgũtũra wĩrahĩire mĩaka mĩingĩ. Nĩ kũhingũra taũni na nĩ gũteithia mũno ũkũria wa bũrũri wa Kenya. Of course, during construction kĩrĩa mawĩra maingĩ mũno nĩ megũthondekwo. Na harĩ marũni marĩa bũrũri ũregwatĩra kuma China na gũcoka kũhe kandarathi cia waki kũrĩ makambuni ma gĩcaina na oho kũmarekereria kũramata tabarĩra ici kwa ihinda iraya, Wainaina arĩ na ũ wa kuga. Ĩtagwo build, operate and transfer. Koguo andũ arĩa megwaka maoperate mĩaka kĩndũ 20, mĩaka 30, merĩhe macoke manengere barabara ĩyo, tondũ ongorwo nĩ China matingĩkĩoya barabara ĩyo makamĩcokia kwao. Wa gwetererwo rĩu arĩ ũrĩa bũrũri ũkũhota kũramata mathirĩ maya, amu thutha wa waki wa barabara ĩno, kambuni ya gĩcaina ĩrĩa ĩraka barabara ĩno ĩkũmĩramata kwa ihinda rĩa mĩaka 28 nginyagia mwaka-inĩ wa 2049, kũrĩa ngari yothe ĩrĩhũthĩraga barabara ĩno ĩrĩrĩhaga ciringi 155 o mũthenya. Mũbango ta ũyũ nĩguo thirikari yaiguithanĩirie harĩ waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR, kũrĩa kambuni ĩrĩa yakire reri ĩno ĩkũramata reri ĩyo nginyagia mwaka-inĩ wa 2027. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.